Reke ngwĩre korwo nĩ ndahikĩte ndĩna mĩaka 19 years. Woete kĩbandĩ? Nĩ ndoete kĩbandĩ no rĩu ndĩ the last born ya family ya 7. My parents nĩ manyendete mũno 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 ona ndetagwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao itumbĩ rĩa aciari. So the moment ndakĩgĩire ndagĩtuĩkire mũritũ niĩ nĩ nda aciari nĩ manyitithirie mamenya ndĩ mũritũ. Aciari aku? Ĩĩ. Mamenya wĩna nda magĩkũnyitithia? Makĩnyitithia na makĩnyitithia kanda. Kanda ĩrĩa mwarĩ nayo? Ĩĩ. Makĩnjaria kũrehe thĩna biũ. Nĩ ndagũkanirie kũndũ kũu, nĩ ndagũkanirie. Rĩu kaũndũ gakĩambĩrĩria. Ndaikara kũu mũciĩ mwana arwara akarwara akarwara akarwara. Wĩ gwa kanda ĩno? Rĩu twathiĩ mathiko rĩ, niĩ ndiacokire. Ũndũ acokire kwa mũthuri? Ĩĩ. Nĩguo mwana arĩ o mũnini. Ĩĩ. Twaikara mwana nĩ arwarire wamũtwara thibitarĩ no kerwo aca etha kũrĩa gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa thibitarĩ o rĩu arang'ang'athara akang'ang'athara nona rĩu nĩguo twaikarire niĩ ngĩkĩongithia mwana wakwa nĩ hagĩkinya harĩa twakĩrĩkanĩire rĩ mwana agĩkĩgĩrwo nĩ andũ ao ĩĩ rĩu kuma since then twacokire kuonana nake rĩu e class 8 agĩrirwo ena mĩaka ta ĩigana yarĩ rĩ after kũrĩkia kuonga thutha ũcio wacokire kũmwona e standard 8 baba agĩkua rĩ akuĩrĩire mwena wa moro no rĩndĩ nĩ augĩte mũgambo ũcio haya mami nĩwe wacokire agĩcoka akĩrwara mami nĩ ndaikarire ngĩmũragia kaũndũ karĩa baba augĩte kana no augũkwo akarega ngĩmwĩtĩra mwarimũ wa kĩrĩra hĩndĩ ĩyo e thibitarĩ no mwarimũ akĩringa buremu ũguo akanjĩra ona ũnjĩtĩre ndiraugũkwo no mwarimũ wake rĩroka nĩakwaria Christian rĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjigĩrĩra it's like a curse ndũbatiĩ wĩ ta mũkristian ndũbatiĩ gũkorwo tondũ kĩu nĩ ta kĩrumi akaiguithio nĩ mwarimũ wakĩrĩra na akaiga ĩĩ no akĩringa buremu ũguo akanjĩra ona ũnjĩtĩre ndiraugũkwo nĩ ndaima nĩ nda hĩndĩ ĩyo twĩ Nduberi nĩ twathama twathiĩ Ruai Ruai tũkĩiga wĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ rũni nguoya kagoni nĩ ndoire rũni ndathiĩ kũu ngĩkora ũrĩa twabanganĩte tiguo ngĩkora nĩ maũndũ mangĩ matangenirie waiga wĩra nĩ ũramanĩji nĩwe kana nĩwe tonana niĩ ndĩna gũkũ Kiambu na kena na kũrĩa rĩu we nĩwe ũramanĩji ndathiĩ ngĩkora maũndũ matangenirie ngĩkinya handũ ngĩkinya ngĩ give up akĩharia wĩra ona wĩra wa mbere actually ndo nĩ gũtahwo ciatahirwo nyamũratiri ya gũthima nyama tho yani indo ciothe cia mbucĩrĩ ũguo nona kuo ngĩinũka rĩ niĩ ndiarĩ na mbeca no ngiuga atĩrĩ no wega tondũ rĩ nĩ andũ ndĩragĩteithagia no ici wamũtũmĩra 100,000 rĩ icio ciarĩ cash warĩ ũcikore ndarĩ niĩ ndĩcikore akĩnjĩra arenda kwambĩrĩria forex trade na akĩnjĩra nĩ akanjokeria ĩna maciaro akanengera ciringi 200,000 ngĩkĩona no wega itakũririkana marĩa nanjĩkana na kũu rĩu tũrogwo nĩ ngai tuohanĩre maita nĩ 77 times 7 ĩĩ na tũkerwo nĩ ngai tũwĩ mawega na maũru ũkaona nona no angaru macio make maũru make marĩ maingĩ mũno no harĩa wendo wakĩhinyagĩrĩria ũguo wendo wakĩrĩ mũingĩ ona mũndũ ũyũ aca reke tu tũgĩikara nĩguo ndathire ningĩ ngĩtĩrwo wĩra ũngĩ Katal o akĩagiva na ngĩgĩthiĩ 2018 in April ndathiĩ rĩu hau nĩ ndamenyire rĩu ũhoro wa mbia nawe nĩ X tondũ iria ingĩ ndagũtũmĩra tondũ ndonire hau red flag rĩu naniĩ okorwo nĩ nyũmba noguo rĩu maũndũ mothe rĩu nĩ niĩ literally nĩwe wĩigĩte mũthuri ũyũ all this time kuma 2015 yeah. kuma rĩrĩa woyaga ciana ciake yeah. nĩwe kũrĩ ĩyo nĩwe nyũmba nĩwe kila kitu ndĩciũria unaona njĩ ĩyo mapenzi ũgũthirĩkia rĩu ũgũthirĩkia rĩu niĩ handĩ na mũrwaru mũrwaru ũyũ ndarahe thayũ niĩ njua gũkorwo hĩndĩ ĩyo ndiagũrũkire ndĩ wa ngai ndikagũrũka tondũ rĩu ũratungata mũrwaru kũrĩa Katar ũratunga ĩĩ ndĩratungata mũrwaru mũrwaru nĩguo angiire ndakomaga na o mũthenya ũraheo story
ndire story ndire story guthire gwikire na bicoga tumiru na bicoga tumiru na we mairu na we mairu ni ndaigwa ta ngoguruka ngaigwa ndiari na thayo mwana waku ni agukuhurira gakwira mama arahurira na thimu iriku oh ndari ndari riu ndibe ndio monire this is too much tano niwa kaithirie mwana niwa ithi aigithirie mwana bu ni ahurwo ni arahurwo mwana kinya handu akimuria atumia ayo rehaga kwa nyumba ya mamunia akianjia kuhurwo kagoni to ni mudu ni mwana uraya mudu wa class 6 eh ni araere wa mama uri mwega mwiroreri wa metha ya kagoni thank you so much ni gucagura metha ya kagoni na ni ngikunyita ugeni njitagwo Monica kagoni na ni thini wa tufarira ya why are you single tafarire no tumiarite thini wa Torito Gardens ni urona uria kuri tha gardens thaka uko no uke gwikira uhiki no uke for team building corporate building kana yongo na rira ringiri othe ungikorwo nario rirabatara gardens. This is the place to be. Tukorawo kana Torito Gardens ikorawo farafaraini ya kuma Kiambu. Uthie Kanuga hakuhena dhukuru ya wita wa Loreto Kiambu wa Airetu. So ni udu wa bookings araniria na shikolui na bani guadikiri haho uo. Mwenye wa umothe dhini wa why are you single. Nyitete oge ni mutumia wita wa Madhaburu. Na Madhaburu arajiratiriri. Arimwiri yetu munini ni ahikire. No ashiari ake. Ni mamugirire thutha wa ihinda riganona na makiregana na kihiko kiu na gitumikire marugamagia ni ati Martha ari mwiritu munini muno wa kuhika. To date Martha ndari ahika na relationship ari agia nacio citire ciacetu na hii tukeyuria atiri wita muciari hihire riria wagwetera mwana migambo ihana uno uri hihi ni uthingithagia maisha make mahau kafire woka neke hiko kiu nikio kiuria kiria tureyuria no mbere yanyitete Martha ugeni njitikiria mwiroreri ngumenyithia ati kuria kwa AMG Realtors no we gwatire a plot ya 50 by 100 farafaraine ya Kangundo Road ni umiwe na ni uyu uria kundu kuu guthiete na mbere na gukura na mwiroreri brotishi ciri hakuhi muno muno na fara ya Kangundo Road na fara ya Kangundo Road remember ugithie the haria brotishi ile Tulivu Gardens no me access kuhitukira Mombasa Road kuhitukira Eastern Bypass kana kuhitukira Jogo Road kana uhitukire fareria ya Machakos agikorora uma na mwena wa Machakos so ni hado so accessible na jira itiganite ni kundu kurakura na guess what brotishi is less than a million imagine ni kundu isi urona broti hakuhena Nairobi less than a million so iko gwai hurira AMG Realtors na bani gwandikire haho gwo nigetha umorie ni brotishi siha exactly na gutumire the pin na heo any other details urafatara nigetha kuigwatira a piece of Tulivu Gardens kuria mwena wa Kangundo Road. Now jitikiria nyite ugani mundu gwitwo Martha Mburu. Karibu sana Martha Mburu. Asante Monica. Na thank you muno ni gwitikira guka kucokia kiuria turagia kiritu kia why are you single. Yeah. Na ni wega ni tondu atumia aingi aria mukaga haha kwaria uhoro wa why are you single ni matumite tugie na another perception ya mutumia single. Okay. Na kwaga gutwira mundu matua kana kumutwira cira kumana na ukoro are a single parent be it a single mother or a single father. Okay. So nyabe gucokeria ngatho Martha ni gwitikira guka. Thank you so much. Eh Martha umite ko ni gwito jiarirwo mwena wa githiga Kiambu. Kiambu. Yeah. Ni kuo kwanyu. Yes. Na no kuo thomeire. Ni ni kuo kurererwo na guthomera no kuo. Aha. Yes. We na twana Martha. Ndi na twana twire. Aha. Ana keri to ni andu agima. Aha. 28 years na 15 years. Ah, we na mwana we na 28 years. Yeah. No yake ne kore ukairetu miji miji. Kani gwithamba ugathoka soko. Ni grace ya Ngai. Ehe. Na gwithamba. Na gwithamba. Sio the dog je itwarane. Exactly. So mwana we wagi we na miaka 28. Ni we wagiire we kairetu kanini tondu ukiheruga no waku ni urakenjerire. Aciari aku ni makugirire kuria wahigite to ni mauga we kairetu kanini. Kawahikite na miaka igana. Reke ngwire kagoni ndahikite ndina miaka 19 years. Woete kibande. Ndoete kibande. No rude the last born ya family ya 7.
my parents ni manyendete muno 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 ona ndeta golia ara tuciranye yo no itumbiria ciari so the moment dakigeire dagitwikire murito ni ni da aciari ni ma ni manyitithirie mamenya ndi murito aciari aku mamenya we na nda magikonyitithia makinyitithia na makinyitithia kanda kanderia ya mwari nayo Rĩu nĩ gwagĩtuĩkire kwagĩire karũgano karaihu gwĩtuĩka mũndũ aciragĩrwo na ihu tũgĩcokio gwa cibũ tũgĩgĩcira baba akiuga ndarenda kĩhiko kĩu reke nyambe nyite wanyitithio gwa borithi mwathi gũcira gwa borithi na kanda ĩno ya njĩtĩkĩria ahũthĩre kiugo kĩu kanda ĩno ya kũhirĩte ihu-rĩ mwacemanĩtie nayo kũ kanda ĩno he my sister waikaraga rũiru no nĩ acokirie akĩpass nĩwe watũmire tũkamenyana na kanda ĩno rĩu ndahinga cukuru ndathiagwa sister yakwa kũmũtwarĩra indo cia mĩgũnda rĩu to no ho nduka kanda ĩyo yaigĩte rĩ na noho sister yakwa akuaga indo hau nĩho twamenyanĩire na kanda agĩkĩona kairĩtu minji minji rĩu gagathabarĩ gakĩambĩrĩria hau kawendo kawendo koguo mwamenyana ũrĩa thukuru ndĩrĩ o thukuru na kanda ĩno nĩ gũtigĩte na mĩaka mĩingĩ kana mũrĩ o kĩnjĩ twatiganĩte na 13 years no niĩ ndiakĩonaga rĩu ũguo we wonaga kanda ĩrakwenda niĩ ndonaga wendo 19 years hĩndĩ no ũragĩa nda nĩ ũrĩkĩtie cukuru ndirĩkĩtie ũguo wagĩra thukuru ndagĩra secondary school nĩkĩo aciari mekũrehe thĩna rĩu baba magĩgĩtuĩka rĩu kanda tũkĩnyitithio kanda ĩkĩrutwo nĩ aciari na niĩ ngĩgĩcoka gũgĩtuĩka ata ona ũcio nĩ arutwo tũgĩcokio gwa cibũ wa rũirũ twacira kũu kagoni twacira twacira mũgĩcirĩra wendo ehe rĩu niĩ nĩ twacirire nginya hagĩkinya handũ rĩu ngĩra kanda niĩ ndingĩona mũciari ũngĩ no mũthuri no nyone ũngĩ reke borũ mwena wa aciari tondũ cira-inĩ rĩ aciari marenda kĩ baba oigire ndikũhika ndĩ mũnini kanda ĩno nĩ endaga gũkũhikia akiuga ndikũhika ndĩ mũnini na ndekwenda na ndekwenda na ndekwenda ndikana nĩ wendo ũcio wa aciari ndiũĩ kana nĩ wendo baba akĩnyendete naguo makĩria akĩimajini kĩhiko ũrĩa agĩthiaga akĩona mwana wake anga ndakũgerera macio niĩ tũgĩgĩcira tũgĩkiuma no gũgĩtuĩka rĩu gũgĩthĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩhanagio mahu tũgĩgĩcoka na baba gũgĩtuĩka ndakĩgĩa mwana rĩ nĩ magakĩgĩra mwana wao ndĩ o baba anyu nĩ arĩhwo ihu nĩ arĩhwo niĩ twainũka kagoni rĩ niĩ nĩ ndacokire ngĩũra o rĩngĩ ndakuhĩrĩria gũciara ndora ngĩthiĩ o gwĩkanda ndĩikarire itahetwo mwana ngĩgĩtwarwo thibitarĩ thĩka ngĩkĩgĩra mwana kũu rĩu nĩ hagĩire na ngucanio baba atuo niĩ ũcio atuo baba makiuga aca baba wao nĩ ũratuo rĩu no wauga baba nĩ aigaga atuo nake mũthuri ũyũ akauga atuo gũgĩtuĩka angĩgĩtuo atĩa na nĩ akĩrĩhirwo na mwana nĩ tũrenda akorwo e mwena witũ niĩ ngĩgĩtua baba wa kanda rĩu waciarĩra gwa kanda ona baba wanyu augĩte ndekwenda kĩhiko kĩu noguo nĩ kũra niĩ ndora rĩ kũra wora rĩngĩ thutha wa cira rĩu ndora rĩ tũgĩgĩthiĩ ngĩkĩhiũhĩrio nĩ mamu wao after that my sister ũrĩa watũmĩte tũmenyane na kanda rĩ nĩguo acokirie akĩpass tũgĩgĩthiĩ mathiko rĩu hau nĩho gathabarĩ gakĩambĩrĩirie baba kenjeri kũrehe thĩna biũ nĩ ndagũkanirie kũndũ kũu nĩ ndagũkanirie rĩu kaũndũ gakĩambĩrĩria ndaikara kũu mũciĩ mwana arwara akarwara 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 wĩ gwa kanda ĩno rĩu twathiĩ mathiko rĩ niĩ ndiacokire ũndũ acokire kwa mũthuri nĩguo mwana arĩ o mũnini twaikara mwana nĩ arwarire wamũtwara thibitarĩ ndokerwo aca etha kũrĩa gĩkĩ tĩ kĩũndũ kĩa thibitarĩ o rĩu arang'ang'athara akang'ang'athara nona rĩu nĩguo twaikarire niĩ ngĩkĩongithie mwana wakwa nĩ hagĩkinya harĩa twakĩrĩkanĩire rĩ mwana agĩkĩgĩrwo nĩ andũ ao rĩu kuma since then twacokire kuonana nake rĩu e class 8 agĩrirwo ena mĩaka ta igana yarĩ rĩ after kũrĩkia kuonga thutha ũcio wacokire kũmwona e standard 8 ngai gĩtagatĩ-inĩ kĩa rĩrĩa agĩrwo nĩ ithe na andũ ao nĩ sister yake ũkũmũgĩra rĩrĩa agĩrwo nĩ sister ya ithe na between then 2 years na e grade 8
mutia ungete muona nika ndathiaga na kukuo cukuru ngari na headmaster headmaster kanjiraca watu kire gutire mundu ngi kuona mwana uyu either na anotandless uso wao kana guka wao kira headmaster ni mamu wa mwana ucio mwana agetwo etwa kaiga asada njui na ni madakuwe ririkanaga rimwe tugithie gwikorwo na mathiko mari itura riao ngikimenya ngigithie ndathiĩ nĩ ndamũgũrire tũindo mwana ũcio no gũte atũteire wa mũhe akĩnjĩra ndanjũĩ kagwo nĩ ndaiguaga ũru mũno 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 no ndiarĩ na otherwise ndingĩkĩra mwathani atĩrĩrĩ okorwo nĩ wendi waku tũkonana na mwana wakwa nĩ tũkonana rĩu nĩguo ndathiaga rĩngĩ gataima harĩa atwaragwo nĩ guka wao every Saturday rũirũ ngathiĩ ngamũcũthia ũguo ũkamwona nĩwe ũrĩa rĩmwe ngamũhenereria goka ngamũtwarana hau ũguo akorwo ningĩ nĩ oraora ndarenda ũhoro ũcio rĩu nginya ngĩbici guka wao ngĩmwĩra aca nĩ mũraherithia reke mwana ũyũ agokaga tũkonana nake Saturday agacoka mũgagĩthiĩ nake akĩnjĩra nĩ sawa sawa rĩu wakinya itirĩ nĩguo ndakĩmwĩrire nĩ ndikwenda as a mother nĩ ngwenda kũigua proud ya gũthomithia mwana wakwa tondũ ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩ ndĩragĩthukũmĩra ta reke ngũrie matha hĩndĩ ĩno ũraria na guka wa mwana ũkĩmũthaitha arekage wone mwana Saturdays rĩ ũguo nĩ kuga mũtirĩ nĩ communication na mũthuri ũcio ithe wa mwana ũyũ mwamenanire piũ twamenanire piũ na mwamenana kuga we ũgũthura aciari aku ni tondũ ndamwĩrire rĩu rĩ niĩ ndingĩona mũthuri ndingĩona mũciari ũngĩ no mũthuri no nyone ũngĩ na which is very true nona rĩu wakĩona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ ndagĩkĩona ũngĩ no ũkorwo nĩ ũkuona ndũkamena mũthenya ũtatukĩte nĩguo nĩguo so rĩu athiĩ 8 rĩ nĩguo nĩ mwacokire kuonana rĩu nĩguo rĩu twathire tũkĩgĩa na nĩ kũhoya mũno kagoni nĩ through prayers nĩguo twanjire rĩu kũinteract nake ngĩkĩmũiguithia nĩ mamu wanyu ngĩkĩmwĩra ngĩkĩmũhe karũgano ũguo ona no ndũ andara understand no rĩu ngai kwa through mahoya ma ngai mwana ũcio nĩ twacokire rĩu tũkĩnyitana athiĩ form 1 nĩ ũkũmũthomithia ngĩmũthomithia nginya mbia cia kũgimara no nĩ ndamũheire ngĩmwĩra nĩ ngũbiri ndĩ proud ndĩ mamu wanyu ngĩkũhe mbia ũkagimare tondũ baba wanake rĩu nĩ acoka gĩcagi rĩu ndarĩ na ũhoti mũnene rĩu no kũrĩma andũ nĩ wona akinya athiĩ high school etwo rĩ ngĩmwĩra nĩ ngũmũthomithia nginya akĩrĩkia rĩu arĩkia nĩguo nake rĩu athiria ngakĩũhĩgaga ona athiĩ akĩũhĩgaga ngĩaria na andũ ngĩmera rekei oke athome kothi iria arenda nĩ ngũmũrĩhĩra rĩu mũikare nake no atũikara nake no aikaraga agĩthiaga no aikaraga agĩthiaga ngĩkĩmonia ndingĩkũgiria kũu tondũ nĩ kwanyu aca ngĩkĩmũthomithia kothi iria ciothe akĩendire nginya rĩu akĩhota gũkĩrũgamia na nĩ egũgwĩta mamu ona njĩtaga twĩndũgũ mũno na hĩndĩ ĩno rĩu wambĩrĩria kũmũthomithia secondary rĩ nĩ mũkaria na ithe atĩ one time aca hatire communication hatire between me na ile. Ona rĩu okorwo ndĩna thimũ nake ndarĩ. So hatire na ini communication. Asa. No rĩu andũ ona tũkĩaragia nao sister ciake, cousin ciake tũkĩaragia nao. Yeah. All right. Haya. So ũkanaga nako gaka ka mwanake ũyũ ũngĩ. Rĩu nako gaka ngĩrĩ. Rĩu no mĩa rĩu harĩa nĩ weheririe rĩu ndũrĩ. No ona. Rĩu wĩta mũtumia rĩ. Nĩ mũtumia gĩkeno yake nĩ twana. Nĩ twana. Koguo rĩu nĩ ngĩethire ndũgũ ĩngĩ rĩu ndũgũ ĩrĩa nayo ndagĩethire rĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgĩtanahĩrwo na kana gakahĩ tũgĩgĩtirithania nake tũgĩtirithania nake nake kana gagĩkinya mweri ũmwe rĩ ũcio aumĩria akĩũra akĩũra ũguo na magũrũ na mũndũ athimũ nĩ ekuoya ona ndekuoya ngĩgĩra karũgendo karĩ karitũ we to wĩ mũciĩ irĩ mũndũ mũrendanĩte up to now niĩ ndiĩ ndandacitandire gwathire as in athire na agĩthiĩ wamũhũrĩra thimũ ndarora arata ake rĩu nĩo na noguo wĩ nyũmba ya mũkomborũ koguo nĩ ranindi kũrĩhwo mwana nĩ arenda kĩ nona mwana ũcio nĩ agereire mathĩna maingĩ kagoni ona wamũtũmanĩra arata arata rĩu nĩo mandeithagia okorwo nĩ ta kĩndũ gĩathira ngera arata nĩo mandeithagia
Rä u kinya handå rä u naniä ngä coka wä ra he handå ndarutaga wä ra ndä må cä irä ngä coka ndä wä ra må cä irä wa mweri å mwe ndakä rerera mwana wakwa ndarera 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 rä u ngä tua nginya ngä iganä ra ngiua rä u reke njikarä å gu tondå rä u rä ndå gä thaitha må ndå no nginya må tå rä re å thiä na mbere na kuma rä rä a thire ndära na coka thutha ona kuona mwana mwana rä u nomä a rä u anjia gå kä neneha anjia gwä twara nä må gå cemania nake kona nä ararora kana må rä a itå ra rä mwe å kora nä ararora kana må tiraria niä ndä rä ona marå rå marä a nona mwana no araneneha rä u ndä gå cokire tå kä å ranwo tå racokire kuonana na maracokire kuonana na mwana wakwa rä u last week after mä aka ä yo yothe it was on Tuesday mwana njä rä te mam niä ndiracoka cukuru ta nyonetie baba itå no actually rä ambä tä kå njä ra å guo Monday night ngä mwä ra etagwo Gerard ngä mwä ra Gerard nä kä wanyambä rä ria niä ndiracoka thukuru ta nyonetie baba witå no ngä mwä ra akoragwo ona gå tware ä ndwara Tuesday rä tå gä kä roka rä u nä kwanjia kå mwetha tå gä cemania na mburatha yake andå o nä makä njå ä magä kä igaga kä ngä ithia ä wakenya njui ä kå hana atä a ä nä woka na baba ä ngä kä mwä ra å rä a ndä rä mwana atuä rwo baba wa må thuri ä må thuri nä we wa må tuie tondå ngä gä a mwana nä ndaringä kä te so akä må akä å ria å rä a ciå rä cikä å ragio mwana gå tuo akiuga aretwo baba itå agä kä heana marä twa mothe within that month ya mweri å cio mwarä nä oete birth certificate ya mwana ya mwana koguo mwana å ndå å ngä må cenjia rä twa othå ndanageria gå cenjia no nä maingärä te system inä o rä ndä rä kä rega ngä kiuga reke njikarä å guo na aikarä gä two nä mbå kio rä u monana magä kä aria å rä a maririe niä ngä ehera makä heana namba niä ngä meherera å tukå makä rara makä aria niä ndirä na å horo nä wendå rä kå u aca å guo ona ndå umire å må rä tie orire nä kä ndomire å må rä na ndå rä wa må ona nä tå cemanagia tiga rä u hä ndä ä no tå cemanagia kå ndå taåni-inä hau kaäria kahau hao ona tå tikå rania wä mwega aca nä må ndå agathiä hä tå agathiä cuguri ciake cuguri ciake cuguri ciake na rä mwe rä guo kå rä u akå geithia ä wakenya njui akiuga reke ndä må gä thiä tondå rä rä mwana ndagire gå kå ra ona wathiä kauga nä kwega wä hetå kä ire thiä te kå rä a ndä rathiä na rä rä ngå rie wakenya njui hä ndä ä no wagä a mwana å yå wa mbere wacoka aciari nä marega nä wageririe atä nä one time gå thaitha aciari aku narä metä kä re rä ngä å gä coke kå u wahikä te kana må kä gä a na ndå gå ndå å rä a onaga mwana kana kana makuire marä na må gamba å cio wa kå u ndå kanacoke baba agä kua rä akuä rä ire mwena wa moro no rä ndä nä augä te må gamba å cio haya mami nä we wacokire agä coka akä rwara mami nä ndaikarire ngä må ragia kaå ndå karä a baba augä te kana no augå kwo akarega ngä mwätä ra mwarimå wakä rä ra hä ndä ä yo thibitarä no mwarimå akä ringa bå remu å guo akanjä ra ona å njä tä re u ndiraugå kwo no mwarimå wakä rä ra oka nä aa Christian rä ndå batiä gå korwo å kä njigä rä ra it's like a curse ndå batiä wä ta må Christian ndå batiä gå korwo tondå kä u nä ta kä rumi akaiguithio nä mwarimå wakä rä ra na akaiga ä no akä ringa bå remu å guo akanjä ra ona å njä tä re u ndiraugå kwo å rä a må the augire nä augire ngä mwethera mburatha yake mendå gu må no agoka akarä rio ngä mwa nä ndå rona nä thä na å ranjigä rä ra må tå rä re-inä wakwa ndä kä hinga nda gä aku akarä rio nä mburatha yake na agetä kä ra mama akä ringa bå remu kä å ndå kä rä a agacokera akauga ndiraugå kwo ona å njä tä kå u ndå gå thiä kå u ndå kå hika nä maikare na mwana wao nä ndarä na ihinda iritå må no ona ngä anyonire hä ndä ä yo kagao nä wä rwo ti må kingo ndwarä te ndå ngiwaca tondå rä u wä na meciria maingä må no mwana ndå å aikaraga atä a kå rä a nä å yå nä må ciari no nä nona aciari arä a nä mokire kuona mami thibitarä hä ndä ä no må rwaru aciari akanda koguo marä ona bata nawe moga kå muona ona mwana nä megå ka nake tondå nginya mathiko no mokire bado
mwana ni meguka nake no riria mamia monire ni kuhumbeke humbikire akiga ndararia na mundu agigeria guthaithwo kigeria guthaithwo akirega na akirega no ri mwana ni amwiria njirie thururuki mwana na ndirica ine to mwana ndangigitikirio wodi agithie mwana amwonere ndirica ine na gugithie ugwo githie agicoka akihuruka ataugukitwo ataugukitwo haya so kia bere gia thiro guo kiria kingia twikire kihiko kia thiririo guo kia thiririo guo haya giki na kio ke kieri uraba na kio muthuri ora ni umirie ndi muciire wa mweri we muciire wa mweri na warera mwana waku na ndamuthomithia aha ni ukugeria ringi ri agatatu uge ni I am not giving up on love ri ri ti kuhika riu ni ri ni ugethe mundu muwitirithania muturire tondu gutire thoire kwendwo asa ri na kukuwa ndathire ri he na kukuwa ngani kuo wagekire ngari ugithie kireji kuda ni kuogere to mundu atacamanirie nake ona ndiari tugie ndugu ni mundu uria ona ni athindikanio ni andu tugicamanie in a certain place daruta wira nake ari o memba riu ndaigu uria ararĩrĩrio ni andu ri ngi feel ngi imagine tari mwana wakwa kana my brother uria athindikanio ni andu ukaigua story mutumia ni amutigire ni athire niä ngä thitarä kå mumä rä ria rä u kå mumä rä ria gå kå nginya akanjia kå njä ra å rä a ciana ciake cirararä ra tå gä thiä ndarä wä ra na må tumia nä ora na må tumia nä ora ici nä ciana nä atigärwo ciana nä må tumia mwirä tu akorwo arä kia form 4 kana karä anga kanini kau kangä rä u niä ndathiä tarä kå måhe kå mw encourage na må tå rä re må rarucaga hope rä u gakä mwarä ria gä mwarä ria kå mwarä ria gwä tuä ka nä twakä gä a ndågå ndågå ä rä a yagä tuä kire rä u nginya rä u nä tå kå rehe mathä na haya mwagä a ndågå rä nä må gå ikarania rä u tondå ndiä thiä kwao rä gå ikara kwao rä niä ndamårire rä u ndambire ngä ra ciana ciake å kä ambia gå ikara nacio no ndambä te kwarä ria ciana ciakwa tona hä ndä ä yo my first born twaikaragwo nake twaikaraga nyå mba ndakomborete ya rumu ithatå so yarä na space na ndarä na mwä rä tu wa wä ra ngä thi ngä marä ria ngä mwera hena twana ndä renda må ke tå ikarage gå kå koguo mokarä må tå tä kä tarä brother and sisters makiuga nä sawa tå gä ikara na ciana ngäenjia kå gå rä ra nginya ciana icio nguo kå matrit ta ciana nona hä må thuri akä ona hä aka hä akakabaka kå rä a nä kwega we agä gä å ka onake ngä kä mwera onawe wä karibu tå kä kä ambä rä ria må tå rä re å guo ona igo niä tigå kä hika ndakä hika kwao kana ndagä thiä kwao no gå ikarania na rä u ciana ciaku rä rä mbere nä cietä kä ra woe twana tå rä a nä cigwä tä kä ra må thuri å yå onake aingä re nä ndamwä rä tondå nä baba wao rä ndeke onake tondå na tå maå ndå aragerera kä rä a ngwä nda rä nä mwhea nä itä ä yo tondå rä u niä ndagä thiaga wä ra tå gä kä anjia må tå rä re å guo må gä ikarania ihinda rä igana atä nä twaikaranirie kuma 2015 na 16 na 17 na rä u na 18 nä ho rä u ndambä rä irie rä u kå mathä na twambä rä irie kå ingä ra na må tumia å rä a ndakamenya rä rä a må tumia akå hä rä irie gå ka niä nä ndamwä te nä ciana cigå coka gwä cå cå wao tondå nä hakinyire nginya wamu wagä å ka akä rehe thä na ä kä mwra niä rä niä ti kä hiko kä ene ndä rathå kia niä ngä kä mwhe karågano kä rä a gä atåmire tå nyitane na må riå agä kä njä ra no wega ngä kå mwra niä rä ciana cia må tumia akå hä rä nä ngacokia ciana na ndirä na thä na ona ngä guo nä megå coka no niä ndirä na thä na aca tatä nä ciana ia ndendaga kå rescue kå ringana na tå maå ndå tå rä a mageragä ra ya so ciana nä ciacokire kwao ciana nä ciagä cokire kwao ä må thuri nä må gå tigana må thuri aca na rä u nä ha maå ndå marä ambia kå njugå kä ra maå ndå mekwanjia kå njugå kä ra rä rä ndaima hä ndä ä yo twä ndumberi nä twathama twathiä ruai ruai tå kä iga wä ra na hä ndä ä yo nä rå ni nguo ya kagoni werä nä ndoire rå ni ndathiä kå u ngä kora å rä a twabanganä te tiguo ngä kora nä u maå ndå mangä matangenirie
waiga wira ni wa nura manage ni we kare ni we tona ni ndina gukiambu na kina na kuria ri we ni ora manage that ngikora maundu matangenirie ngikinya handu ngikinya ngi give up akiharia wira ona ha waira wa mbere actually ndu ni gutaho cia tahiro nyamulatiria guthima nyama do yani indo ciothe cia mbuciri ikiumana niri ni ndigo ndahota gutiganiria thaa ici uga tiri ndakumenire ni thina kana ndagutigania ni thina koguo no tugutwarithania nayo ugicenjie kijane ugicenjie ngihithi handu hangi koguo ona aharitie wira uyu wa nyama wa mbere uyu wa igarwai bado no uri ona tha nake ndiri ona tha nake nona no urenda kuthii kumuteithia ugukimwigira wakeri ngitukikiiga wakeri uniku riu gwathukanire biu tondu wahara wothe riu okay ni wakeri na faida tondu ndangihithe kunyanga uga tuburi na kuu tara riu gacokire gucenjia uri mwe bad company nona riu ngiona haha-ri riu haha-ri riu ni gikuo gigukorwo ki haha ngikimwira riu reke twike uguo twambe tuhane ta tuheane chance tuhayana chance ri mundu oke ohigite okorwo ni gigutigana ri mundu athi na njira ciake ona twathire tuhayana chance no twacokire ningi tukinyitana ringi ukarigwo ni atia guthiaga muke wacokanu ona ndio ndamenya uria guthiaga na rĩu mwacokanu ni gukacenjetie riu tugithamira mwena wa Ruiru na kuku mukega wiro wiro gaka asa ko uri hau ne ho ri ndirikanaga ni rikaga ko ndi jona tiri ri ha ndi kara Kenya asa toro ri uri ni ona wiro ri ni wathira haya ndakirikiti kuri haruni ciene jona ru ha ha ri ndi kara Kenya actually ndedirie giti tondu ki na bia ndedirie giti ri gwe jo passport na ngikira passport na ke kwa ngai njega ri December ndarikirie kwa passport ri my friend wari baharini wira wa mbere ndathire baharini akinjitira wira akijira passport ni umbire e akijani gagutumira visa na ticket da traveled December 2017 mori 25 gikiukira tene gikimarugira magicoka magikinyumagaria ndathi ndaikarire baharini ndaikarire ndarutire wira kwa merie nana so wa mutiga na mwana waku e hedio ni kumutiga na mwana dadi twenda dadi darutire wira mieri nana no mwana madarikara nake guku ndono guthomera thomagira gicagi ndambuta ndamutwarite ndo twathiri wa iri ndatwara mwana kwi mwiritu wahikite gwito mwana ndacokire kumuya thutha ucio so we bahari mwana araikara nao araikara na kairitu kahikite gwito o ndaraikara na muthuri uyo asa haya no ri wi kuria njari wa bururiri ukiruta wira ri no uratumira mbeca ni muthuri uyo I kana ni muiritu uria uikaraga na mwana waku muiritu uria uikaraga na mwana ndamutumagira cia mahuthiro na school fees haya nake mundu uyu twari ndugu ri ni ndamikite within those 8 months ndamikite kumutumira ngiri igana rimwe 100,000 2017 hado ciana ciracina uguo nona kuo ngeino kari ni ndiari na mbeca no ngiuga atiri no wega tondu ri ni andu ndirageteithagia no ici wa mutumira ngiri igana ri icio ciari cash wari ucikore ndari nie ndicikore akinjira renda kwambiriria forex trade na akinjira ni akanjokeria ina maciaro akanengera ciingiri magana maya ngikiona no wega itakuririkana maria na njikana na kuu riu tiragwo ni ngai tu tuhanire maita ni 77 times 7 na tukero ni ngai tu wima wega na mauru ukaona nona no agaru macio make mauru make mari maingi muno no haria wendo wake hinyagiririo wendo wake ri mwingi we so ni wa ikara bahari ni meri nana wacoka Kenya ngigia thina wa mugongo na pressure
uritari na guobereyo. Giona luhaha ni hei asahani hagi ya na deja zone. Tado daruta wira wakia giva. Utumia datu ugatagari murito muno. Onachuare giritua ruta atuliere. Ule waje tete damu korire kuhu. Akijira dagi ikara agikiura ni igitigo denika. Dera soso tuwembe damu ita soso. Damu iraje dere mudu akijira asa. Mada didako wade kila mudu ugi. Ikara uguo. Nani higigia na dhina wamu ili. Ikumura wira wego kinja hau winire ke inyiluke. Akijira nisa wakidihira adege. Mwaka ni ugu kora besa siyaku. Gimaga na merire. Nye dera nogu tredo sila tredo. Nogu tredo. Gakio niyo kompyuta ine. Nanima gakio nanima. Demu niyegu diari dhukuma agirida. Nmuga idhimu wakiguli. Mwaka itoro wa utire mwe. Na legea ako kwa nani akigula hiriyo. Ona. Na uliku hayo si ikashi. Nye diri dasi yo na up to now. Jirisu igana. Nare ule hau ni hau mugu tiga nila kana mugu tiga nila. Tatigo tiga nila hau kagoni. Oko na mbudo yu asa. Leketu. Tawe ikara niko dadile nige geteru wa wiroge katalo. O waki ya giva. Na agigilie 2018 in April. Dadi yu hau ni dame njirelu. Ohoro wa abia nawe ni ex. Todo hile inge dago to mea kudasho. Todo hile hau le difragiri hile unanie. Oko one nyoba. Nogo hile umaudumothe ni unie. Literally nwewe igete mudhuri oyo. All this time. All this time. Kuma 2015. Yeah. Kuma rilea huo ya gasi ya nasi yake. Yeah. Niwe kuleyo, niwe nyoba, niwe kila kitu. Yeah. Wewira wake waliki. Wewira wake. Nia githia luu. Ugoku wira ate luu. Mira wakere kejuge, limbo ni adhi ya aki, doko maisi yukona ni akigura hirio. Nore ya waki ya gari, eza uma ni doko kete kila mwana waki waki. No, budget ni nini daho. Niwe wako ragonayo. Ya. Hedeno woe, gusokia dhuga hanini. Hedeno woe te siya nasi ya kewi karage nasi yore. Nora si dhomidia. Asa, hasi ya nano wago dhomidia. Oh. Niki rudeka gana wako maguri raguo. Na wako konta mwetu edago kedo ujwe rele. Kamu kedidia. Aha. Aya. So, nunu wadhi Qatar. Nidhadhi Qatar. Na waga besa na ke. No. Nidhi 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 na mpesa. Wako onenyo bagari haya na mpesa. Duka mpesa. Kila kitu ndia mpesa. Haruwa gane horu wa kio nide haya na change. Todogo tire kasha ramu kira. Ya. Ehe. Nule ya COVID yo kire na nejira. Nijuga anawe kwa COVID yo kire. Ni holi udoni daho tire lukohi. Kato hedio toikara akamakis. Na nukua mkio na maisa mana kuhulia megoro. Yemula ne togo dhama. Toge vie kodo visagini. Ni uga kinu kana kedo. Na kakoni hedio. Tire yo kukataro re. Gaini ya daire thonda hayako tipu ni ya doasio. Nida kore to dago rahado. Huku Kenya. Hea ndagulete. Odo wana ho. Tido na taito. Ah. Nikuda mbili asa. Neto dhamire kudu. On compound. Ninye de teore mimono. Jumade ya kudu gurima. Na tokiona. Na wenia kirega uza manoni. Jumade ya nidu itema. Toto drona gainu kaitari kedu. Arega uza manatu oli haka nyuba. Tajira. Dako tangu dige sangi. Dako wada? Ehe. Haya. Nye dawa kio na najira siya kowari. Ido sikigitha amyo. Noona. Dili oro ilo inda kwende detie kete. Ndami kete kukura ido inge. Iria dali nasi yoko onta adilo nida haya nete. Gisokalu gisejia. Memutumia da wikara tumaudutuwega. Gisejia. Uwe na kenu manu lumaga na ido isio. Ateno mafaujo ikugura na mamateiri. Ona. Jona mudo yule haa hene ajia kwegiri ya uranyarano. Hadu haa kenelele. Kiri oragura. Kiri adiragura. Mera iga no mafau. So wagilu niku korogi kati ya koti mafau. Ki mutu mirabia. Oh, umutu mirabesa. Yes. Sikari muhuko. Okay. Leu, COVID yoka ali. Tuwagi dhamari. Kikiri mamuguda. Ido sikia jia ukura. Badu waleona kana gake. Aka kahi. Kamutu. Badu maraikaranako. Iwaku. Wako alioho. Nuhu mabia uikara na. Nuhu mabia uikara. Nuhu hanihodo ajirie. Kutumaudu wajirie. Kwe umiria. Kwe umiria.
kuria twikaraga kundu ona broth uri mundu meriga githioguo kugu ndungimenya uri ku kugikurathie ona mwana ngihuro ndungimenya wezi jua lakini ha guku gisagi ona ni kundu open kugu neighbors ni mekuona maundu maria mothe mareka atia marahanika riu riria tukire kugu twanjia kurima na nitwaragia wega fio fio riu we wi Qatar na ke ni urari mari guku mwako mwathami riu ni gukire handu ugeti gukirora riu ginya handu anje wandire samba boy guku na maidi akimuri tondu kiri na wira ri nguguika atia na thaici nje gute kuwa ndaguteire ni thina indikenda kuiga tiri ndakumenire ni thina tondu thina ni njue ni umago haya riu ni gutoikarire kana gikoria tiri rimwe Kamau ni uthia kugeithia mamu kana gaku kake o gake ndi kake kiraga unku ka unaenda kusalamia mama yako akijira ti kumsalamia si ana shida ga huku kemuri ati nini anachuna vitu zako anapeleka kwa soko kiriwa anaenda kuuza anaenda nauza kemuri ebu patia baba yako simu atirire baboti gaja baguthe kirerera tikia so muthuri uyo uikaraga gwaku ri uyu watigira Gerard watigira mwana waku wathi Qatar wa mutigira kuu wako mbura gicagini na watuma mbeca cia kurimaga na nikurarimwo no mugethi ni mutumia uria wake exactly no ukaga kagetha ehe giuria kana unaandaga kusalamia mam ati kumsalamia si ana sidaga huku kwako anafanya nini anachuna boga zako anapeleka kwa soko kimwetiri ebu patia baba simu Amu ndamuria ri akinuma akijaririria uru kimwira weka uguo tondu ku ni ngomborete mugunda ni wakwa ni ni muraria ni ni muranywa ri mwire akari magekwao na ni kundi kumuria mwire akari magekwa ni kundi kumuria akikiaria uri akiaririe kuguo ni okaga guku ginya mamu wao kuria we okomborete ginya mamu wao na magioka ni moi mokaga kwa ukana meragwo ni kwa ni kwa muthuri ni moi ni kwa kwa na ni marakora mwana wa na ni marakora mwana ni marakiona bisa sikiriru thingo-ini ni ku ri moi ni kwa kwa ehe uni ngirigwa tiri ngimani maisa macio to thigo ikara muri mundu cio dauri mithia na besa nyingi dawitithia thumo coke utuike ti a alkiario realidie ru ndakire no rume wa backup toro wake na mutumie hau ine hawe na backup twagitirithani twatirithania nginya hakinya handu riu ngima ha riu ni ihoya ni ngi fast for one good month to mutumio yo of course okaga na karara atida atida ku kwa mutumia akoro ni nyeni akoro kira githe gikuaga githaga twa bega thikwendia agikia mboca muhuko kogu wendu kona maciaro ni ndire kiu ndaimire nyonete na of course ekurara kou ewa kurara diowe to ndigwa rwa isokire guyuka mundu nginake akikaraga ku nona no ngutinda ndera gwatindaga ku agichuna boga zangu agipereka thoko ya ni hawatuire riu ni uri mwe ndikota ni riu ngiona riu haha ngitara maundu maria mothe mundu cio angereirie kundu maundu maingi biu itangihota kugweta haha haha kagoni ngiona anganeta kura ndirora ndona riu mundu haria ndoretie andoretie irima ndige mwana wakwa kana ndige ciana ciakwa koguo ni niĩ ndue matua o ta mũigũ ũrĩa Paulo eragwo ũrĩa watũrĩtio mũthecete ngiuga haha rĩu nĩ niĩ ndue matua ndige ũrimũ na ngiuga nĩ ngũiga ũrimũ thĩ ngĩkinyũkia ikinya rĩa gwĩka fasting for one good month ngĩka fasting after kũrĩki fasting nĩguo ũndũ ũcio weyumĩririe tuikaga ciake cikĩyumĩria akĩanjia gũteca mwana kagoni waku tondũ rĩu nĩ anjia kũrehe atumia kũu woko gwaku tukara zikionanie kagoni ati arehura mbica na ahiki kundu mari akandumira yes ahiki atano gurani na hedi gutumira na kanjuri ciuria unaona nje hiyo mapenzi uguthirikia riu uguthirikia riu ni hande na murwaru murwaru ndarahe thayo ni njua gukoro hedi yo ndiagurukire ndi wa ngaidi kaguruka tondu riu uratungata murwaru kuria Qatar uratuka ndiratungata murwaru murwaru niguo ngiire ndakomaga na
o muthenya uraheyo story daily story daily story guthire gwikire na bicoga tumiru na bicoga tumiru na we mairu na we mairu ni ndaigwa ta ngoguruka ngaigwa ndiari na thayo mwana waku ni agukuhurira gakwira mama arahurira na thimu iriku o ndari ndari riu ni bendi omonire this is too much ta ni waka ithirie mwana ni gwithi aigithirie mwana bu ni ahurwo ni arahurwo mwana kinya handu akimuria atumia ayo rehaga kwa nyumba ya mamunia akianjia kuhuru kagoni to ni mudu ni mwana uraye mudu wa class 6 eh ni araere wa mudu niguo ri mwa muhuri na five ya thitima ate guko gukiba kitumiro mbisa ni neiba akijira ha wa gwiciria ri ugakora hatari mwana ugako hatari na mwana damuria ri akinuma akija ni ndurikitie mwana te mwana no nginya heyo mituo kimono kono mituo rika kiri kimuhure githemba kiu ndiraigura muhura akiaria ni andu aria matari dikani kwa ku gukorwa atari don ni andu aria don't cares na muturire kana na uri areka nani akianje kujeriria uru ndurerwo ni aria wandikite FBI ndina hiki nani ngira mwana ni hegukiriria na kumiriria to ndikuraihu ndihota guthi na utuku na ndiho nduri wikuraihu ndi no mwana wako ndahoyagira tu ngai amuhe thayo kana kau kago ni ingikwira kahanaga ndiũĩ na ti ta mwana tondũ wa mbere nĩ niĩ ndĩragũra irio no irio citindararĩa na thayũ nyũmba nĩ yao no ndangĩikara na thayũ no ndangĩikara TV nĩ ndũ na nderekagwo ĩrorere atĩ acũthagia tũmĩanya-inĩ tũguo tondũ rĩu aigatirwo na hiki aigatirwo na no aikaraga na mwana ũrĩa wake yes no wake ndahũragwo ndahũraga niĩ ngĩmwĩra atĩ nginyanagia na hau mũndũ aikare na mwana wake agĩkĩgĩra mwana wake agĩtigwo na Gerard rĩu ndatigwo na mwana wakwa rĩ mũtumia gĩthĩna nĩ wahĩtia tondũ rĩu nĩ hĩndĩ akwanithio wega rĩ ngĩmwĩra naniĩ nĩ ngwĩra ngai amũgitĩre rĩu nĩ twagĩtire ndanjĩra kuma mweri wa mũgwanja we nana wa kenda wa ikũmi ũheagwo daily stories wamũhũrĩra thimũ agakũruma wathire gũtuĩka maidi kinyarage mwana mama yakwa arienda kazi ya maidi we natindaga nyũmba igĩtwo nĩ mũtumia rĩ nĩ wakũruma na ũthire wĩra wa maidi mama yakwa najua tu kununua mabao na kununua atĩ matĩri tondũ gũtirĩ ciringi ĩraingĩra mũhuko-inĩ wake hau nĩ henderire mwathani now it's now all over niĩ ndiramwenda na ndiramwenda tũtukaga nĩ cionania ngai ngwĩcionake ngai nĩ ageragĩria mũndũ rĩrĩ he karũgendo ngai ageragĩria mũndũ karuo ũhĩge o ũrĩa ũgĩra wĩige ũri mothe tondũ rĩu no ndatara watara maũndũ marĩa mothe ũgereirio rĩ ngai akona mũndũ angandarohĩga rĩu we kĩrĩa ngũgwĩka gũkũhutĩria mwana tondũ nĩ wendete mwana ũcio mũno kau kamũcumaa nĩ kũgũtũma ngũgereria mwana ũcio ngagereria mwana ũcio na ningĩ ũhutĩtie mwana aca kaba ũndũ ũngĩ maũndũ mangĩ no wĩke no mwana ca rĩu tũgĩthiĩ ũguo my neighbor agĩkĩnjĩra aca nĩ tũkinyũkia ikinya ngĩkĩmwĩra wĩ tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ rĩ ndũthiĩ ũripoti tondũ rĩu na uge nĩ niĩ ndakũhe authority borithi agĩgĩthiĩ rĩu nake rĩ mũthenya agĩthire gũkĩrutwo ĩkorwo bado mũhiki arĩ o kũu tondũ rĩu borithi nĩ cioka kũmũrutũrũra nyũmba nĩ cigũka tondũ rĩu nĩ hakinyĩre ũguo nĩ anjirie kũhũra mwana hũragĩrwo nginya nĩ atumia manjũragie karĩ mbeca iriku ici wathire gwetha tũna mwana waku ahanire cũkũra gũkũ mwana ũyũ ndakarĩ kwa cenjie nguo atĩ maĩ aiga rũcinĩ arĩ thamba thaa igĩrĩ cia ũtukũ na heho ona ruge gwĩthambaga gĩtigagĩra rĩu korwo na gĩko gakahũrwo mũhiki ũyũ ũkĩte kũu rĩ nĩ mwana wakwa wamũhũragĩra nguo nĩ ũkũmaru nĩ maũndũ maingĩ itangĩhota kwaria haha mwana wakwa ekagwo botige matha tondũ rĩrĩ atumia nĩ aingĩ me Qatar me Saudi me kũndũ kũngĩ na matigĩte ciana ciao na boyfriends not even either wa ciana icio kana akorwo ti boyfriend nĩ mũthuri matarĩ makinyũkia ikinya rĩa nĩ ũĩkaine gwitũ nĩ ũndaceirie you see that kind of a thing
na mwiretu uyu nyinoyo wa mwana we Qatar kana Saudi kana kuria kungire atigite mwana na mundu matumire ndugu nake so talk to them mere ciana cianyu cigeragirio maundu maya niguo ni uringi twa kuga no njugire no advisere ndimete ko wa cast ndu ni andu to katwa mena mafururi mananja ati ugitigira mwana waku ndukagerie kugeria gutigira mundu mwindugu mundurume mwindugu we ni ora tuma besha toro mundu cia gutika advantage tono waigu ria ndamutumagira mbia no na riu maundu maria aroka gwika manoyo waku ri ati no kuhura nguo cia muhiki uyu ucerire nginya mwana wake kumarugira amarugire mwana we 6 imagine ari thomari hede materi gutia githomago hede ya covid gutia githomago mwana ahana titamu wana ginya andu makarakara makanjuri aiya sao nawe tu ni uringi advice ona kwariria ra me Kenya ati kundu kwa tutithiani wega tondu ni kuigua ukagoni uthite bururi uria ni urateso ni mwana tondu na uti uria mariega ni ngai uteithagia andu ukagwira moko ini mega ruri wo moko ini moru urateso mwana waku ni urateso wi Kenya ukarigwo waku kwega niko ona kabogete sono na kuu wi na guko wagitiga mwana ri akorwe na thayo tondu andu aria me Kenya na kiria mekaga watigirwo mwana ni hede muke di niki gicoka gigathi na mbere ugitigira mundu mwana mukorwo mwi ndugu mufanganite maundu mega mukerane na maundu mega no twaikara wandu maikaranga di niki gicoka gigathi na mbere kagoni tondu ucoka kuigua watuma mbia cieke undu cirekire undu ngi cirekire undu ngi watuma mwana waku agurirwo nguo ndanagurirwo I have a lot of my friends mena thina ucio maranjira matha kabatae winukite kuikara na mwana waku ungianjiria atumire mamu wao mbia agurire ciana nguo matikugurirwo na kwina ciana ingi mucio tondu riu no ugikorwo ni wandigiire mwana I na ndina ciana igiri ciakwa I na hindi iyo ndari ni urenda ndimugurire nguo I ciakwa nacio ciaca amatumiire nginya ndiratumirwo cia ciana ciaku uratuma nginya ciayangi no matikugurirwo Oh no. Nikyo ndirakwira atiriri kuria gutithiagwo ni wega andu maikare makimenyaga uguo ni thina utumaga tutige ciana citu tugathie na ni uru muno utigire mundu mwana ukaje gutesa mwana watumirwo mbeca ta icio ndungika uria we ureka we undu ungi ni wona koguo we riria wamenya ri ni ukufeel ni ukuigua ukagoni tondu on after that after mwana wako akigira maundu macio akihonokio kuu hari o gathabari kangi bado ahonokirio atia ni atia gwatuikire mundu rumi uyu riu ni ni ndambire ngia bangi we mwana wakwa taro ndingiendire riu ningi aru aikwo gicano ko mwana hau no na mwana ni kuona ona that picture ndingiendaga ndiri ona tha ehe ndingiendire that picture mwana wakwa ni ngione ndingia bangi we mwana wakwa ngituma murwanyi na thiu we mwana gikihuthira tactics ya yake huthukire gikira mundu ucio gikimwira ikurathi kurathie mwana ni kuya kagurirwo nguo itara nginya nguo ndari ni ciheanirwo ni cia ndi kure cia thire ni tondu nagirwo ri ndari guku gutire na nguo cia mwana gutire ngimwira mwe uguo ahana ngimwira nginya ira tugutire matuptup ne mataru kungimwira ndumwe uguo ahana na ni utumaga umugurire na kuu mbere niä ngä thiä ndatigä te ndamugå ndabanga mwana wakwa nguo wega piå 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 koguo ahiki aya mokaga kana hihi må tumia å yå wake wokaga akoya makathiä moe mathiä te nacio nä guo ihinda rä a gäkinyi re agä thiä agä kårutå rrwo nä borithi agä korwo na må hiki å cio må hiki å rio kå u nä kwau akä anjia kwaria å ru kä kä niä ona må thigari å cio othå ndiacokire gå kä må menya nä ndakorire nä acenjirio arä må tumia nä ahotire kå manage kå indo ciakwa kå njehereria nyå mba ä no agä kä rora indo ciake agä kä oya oyaga nginya kuburi atä må hå rä rei thimå må mori kana rä wagå rä te kuburi kuburi nä yakwa ehe tä nginya gä tä kä a må gatä yani kaå ndå karä akorio kotangä iguatha må tumia å cio agå tigä te gwake
arakubidi ta mwana ta mwana no no ware mu ni guikara na mwana wake mundu rume mugimura bidwo ni mutumia ta mwana tajira. No gatho ni cia gutumira bisa mauri to tajira ata no different yana hawule wure na kono we dori ere ke ri jige ri muthere ke wikare so mafau makure magita go mafau makure ni wa mafau makihonokio indo cia kwa cia cikihonokio na sikikio ka sikiherio ri jige ma digari siki jatirini tondu indo isi si nyumbe no ni indo cia besa nyingi mundu ucio no to ni ani dire tenaga ati no asine nyumbe na asinire mwana ku na ni athiri tenaga kai ati ona indo cio no asisine kana cia nage dikare tikeje indo cio cia herio kundu kuriko kundu kundu ku so riu ni gucoka ningi muhuko ni gwetha ngari ni gwetha gwa gucitwara indo cio cia herio gwa gutwarwo ngiguo riu ni ndatuika relaxed na mwana ni ona mundu wa guikara nake riu gatha fari gacokire mwana ni athiri akianjia kurwara atothibitari akirwo immune system yake ithi gatara heagwo irio riu ningi ni kwanjia kumu kinya kumwika counseling tondu aigua mundu anegena kainaina tondu ni amenyerete shouting na kuria riu aigua kanegena kanini akainaina na atorwo thibitari immune system yake ikorwo ithi kundu ndahuthirie mbeca nyingi muno niguo ahote riu aikaraga akirwaraga kahoma gokire ni arwarire kaundu gothe ni wona kinya riu I thank God tondu ni agicokirie ki akiarahuka akiarahuka na gigithomera primary athomere na school boarding school yeah mother why karire Qatar miaka igana Qatar ndaikarire miaka ere na mieri ere miaka ere na mieri ere e ginuka 2022 oh okay. Last 2022 yeah okay no go thiete jaringi ni thiete ringi 2020 dokire 2022 mweri we nana kisoka ngi ndaikarire ngithiere ngi Bahrain kuria ndirokire December na ti contract ndirarikirie ndaikarire for 1 year 5 years sorry 5 months ni my friend Kopas uria wacokire riu akia mwana wakwa ugithie Bahrain ya gatatu watigire murata waku ndamutigire a family friend ndamutigire family makiremanwo ona riu stage ya mwana ni agimara ona agimara riu he maundu tangitinda ukikinyira riu nake ucio ndatigire ni arenda kumabuatirira kumakinyira mwana maremanwo ringi kimwira reke riu tondu ukurimeni wanyu na ukurimeni mwana wakwa ri the better thing ni nguhereri mwana ikiherie mwana akio ni my friend uria maikara nake ahinga cukuru third term ona second term no maikarire nake na third term rugitumi giakwa kia njuke ni my friend ucio Kopas o ni aracokire apas ararurire 2 weeks kurio ni mutwe arahuruka ona riu ngiona riu mwana gucoka atigwo ku agutigwo nao riu nikio giatumire njuke ya haya mother yo hindi iria mutumia wina ciana athie the Gulf countries kana athie o kuria athie kuruta wira nja wa bururi atiga mwana regardless atigira u in your case ni tuona ni utigire muthuri mwari ndugu ni utigire mundu wanyu ni utigire murata ni githiniko kiriku mundu akoragwo nakio ena ku ni utigire utigire mwana ni tumutua ni tutuaga ciana icio ATM by the way twenda kindu tukegwatie ciana reke tuge ni taguo ati tugitiga ciana ri uri ratigira mukoo mu in good terms ndi ni ndu riko coka guko gacenjia mukanjia kwika atia gukorwo ningi ni muranwo no hari andu muranagirwo we we ithuku maini no utigire mwana ri ni kiria wa mutumira wa mwira iko tigu areka kurira mwana kina tigu areka nona makanjia ku mistreat ciana weta muthukumi kana weta muciari wina na kuu bururi wa nanja ri ni uku feel tondu kuhe kuria he maundu maria rakigerera na riu uri wagerera maundu na kuna guku mwana waku ni arateso kana he maundu arakigerera that is nona ndukuigua wina thayu thiini wa ngoro no the utare ndurathi kuu ni gikeno urathi kuu ni thina uhote kundira ciana ciaku kuria wacitigari na kuu ningi ni ciaga thayu riu ri ningi hota ku advice na ndiri uria kungithie tondu tugitiga ciana matukoragwo mundu ucio uratigira mwi ngoro imwe mwi hau
no hasoka hao kakagia na change ati uria weru iko ugurira mwana wakwa kina tigu andu aya matigiro mekaga nginyo karigu atiri tugucoka twike ati kago na no nginyo tugithukume ugwika atia iguoka ni besha kai utari njira cia wewe baharini witumire besa akauntine ya niyo witumire akauntine to riu ni ndohegire kuma hindi yo ndiretumagira akauntine yakwa wikagirio mpesa no nu wona tari ukigurira mwana nguo ukigurira mwana irio ri si lazima utumie uwo mtu utatumia mtu no nginyo utumire mundu ucio no tiguo egwika hindi yo niguo nake kumenya gwika maundu make Mada, ni sawa mundu ucio uyu no nginyo mutumire ni undu wa nguo na kiria na kiria na upkeep ya mwana no he mundu ratumira mundu ngi besha cia kiciothe ringiwane ni tukiuge ni muthuri ni sawa no mwina mifango iria mufanganite reke thi miaka iri ndute wira tugoka tuige biashara onako no let's even assume na ti boyfriend ni muthuri waku muhikanitie na mwina nginya ciana is it wise mutumia ena kuwaga tumaga akorwa ri hago ngiri cia kethate atumira muthuri ciothe asa uria ngi advice mutumia ucio ri ndithite ku ni mwago na miaka iri ithia tukufucia kwa ritho koguo ri ni muthuri ahange arere ciana ciake we na mbia ciaku we igire ucokanirire ucokanirie tondu twathite ku ni gikeno wathite ni thina ugothie ni thina ningi ucoke uke ucoke thina ini ucio koguo ngi advice mundu atiriri muthuri ni tuge ni muthuri muthuri muciarite nake ni ahangire ciana ciake ni athie cibarua wenda kumwikiririo mwikiriria kidogo no ti mbia ciothe ati umutumagire tondu no ugoka kurira haya kwina aciari angi nao matumagirwo mbia ni ciana ciao muciari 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 mamu wanyu kana baba watumirwo mbia cia mwiritu waku ukamuhenagia ni mugurire kundu ukamuhenagia ni umwakiire na ni maheni mwiritu ucio agiuka kana mwana waku agiuka angi uigua ni magurukire angi ni meitire ni I have a two cases andu meitite ati atumagira urehoka your parents muciari muciari uri guciarite ni uramwihoka ukamutumira mbia ciothe ni ukuru ucio ndangiria ndangiria no woka ugakora ni woria mbia gutire ni twatwarire kama uwanyu polytechnic ukaheo turugano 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 wakorwo wa ngoro ũhũthũ ri ũkanyua ũkeciria koguo ri ingĩ advice atwa matũmĩrwo mbia mabiũ biũ ndoragai ma so matha akorwo nĩ ndĩrakũnyita wega ri tũma mbeca iria no nginya itũmwo tũma no nginya andũ matũme wagĩtunywo icio ũgĩtunywo icio no ndũgate ciaku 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 wĩhithĩre thĩinĩ wa akaunti yaku exactly na ingĩ advice mũndũ ũrenda gũthiĩ rĩ atige ahingũra akaunti gũkũ watiga wahingũra akaunti atĩ we ũrĩrĩhagwo cigathiĩ akaunti-inĩ yaku wenda kũmateithia rĩ mateithagie rĩu ũkorwo ndekũrĩa mwana kĩrĩa ũrenda rĩ we iganĩra kiuga icio nĩ njũra nawe no iria ingĩ ũkorwo nĩwe wĩnacio iria nyingĩ nĩwe wĩnacio nĩwe wĩigĩire nĩgetha ũkĩkinya harĩa Jomo Kenyatta ũkamenyaga akaunti yakwa ĩna ngiri magana merĩ kana matatũ okay ngwĩhoka kĩu nĩ gĩthomo mũranyita wega inyuĩ mũratwĩrorera ũrutaga wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa na nja o kũrĩ o rĩ na hihi nĩ ũtũmaga mbeca ũkiuga wĩigĩrwo ũgoka gwĩka kaũndũtuonete nginya mũciari nyina na ndũĩ mamu wanyu ndĩmũtwara borithi ona fanyu ndĩmũtwara borithi ona your brother ona wamũtwara na nĩ irĩirwo nĩ irĩirwo rĩ ticira mwambia ũtoĩ ũkarĩhwo rĩ so nĩ wega mũndũ akiuma gũkũ akorwo ebangĩte harĩa cirĩkagio haya mother what about okay rĩu teheria andũ aya angĩ othe tondũ no ũkĩmehoke tarĩria mũirĩtu ũratũmĩra boyfriend mbeca niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ harĩa ũkũigĩra thauti ĩno kana kũnĩra video ĩno rĩ change right away tondũ ũcio nake rĩu nawe nĩwe mũru makĩria ona kabacikĩrĩo nĩ mamu wanyu no boyfriend and I'm talking this through experience I'm a victim cenjia menya ũrĩa ũgwĩka na mbia ciaku ona kaba ũcikagia mpesa yaku kana ũikagia akaunti-inĩ yaku akorwo ndũĩ na idea ya kĩrĩa ũrenda gwĩka for now okay haya ngwĩhoka nĩ mwaigua na ngwĩhoka nĩ mwaigua airĩtu na atumia arĩa mũthiĩte kũruta mawĩra ma nanja na wĩhokete boyfriend yaku please thikũ ici tũrerwo wende na hakiri ti na ngoro wendo
uthira hakiri ti na ngoro ukamwende we ime tondu story nyingi iria tuhetwo haha methaini ya kagoni na to matha twanarehe andu maiganona magatwira watumagira mundu rume mbeca ugakorona ni ahikanirie mbeca icio nicio mariaga na mutumia wake kana ugakora kwina andu angi nginya marendanira online nduri wona mundu muonanire online na ni uramutumira mbeca ona ugicoka Kenya nduyu ukamuruta Murang'a kana Kirinyaga kana Nyeri kana Nairobi kana Rari kana Kiambu kana nduyu you don't know no ni uramutumira mbeca ati ni wendu ni tutige uguo mathauga tuige urimuthi tuige urimuthi tuhige hau atiri na wendo ni scam ni scam urahenio kamwo uguo ukamwo tugite anake aingi muno you don't want to work aikare nyumba iguo so you could be the target urahenio na wendo na ciugo njega but ugicoka Kenya ndui harĩa ũkamũruta koguo mother thank you so much nĩ gũtũhĩgia na gũtũhingũra maitho rĩu nĩ ũgũcoka na kũu ũngĩtua gũcoka rĩu rĩu niĩ ndoka mwana wakwa nĩ anjĩrire mamu vona wacha kuenda usiniache ngĩkĩmwĩra nĩ ngũmenya rĩu koguo niĩ no nĩ tondũ wĩra wakwa nĩ wa care giver no ndĩhoe ũngĩkorwo wĩ hau wĩna wĩra wa care giver I'm here. Tondu for now nyambe jikare na mwana huku Kenya nijui ni kwina andu mena arwaru me nyumba ama caregiver na ndina certificate wina certificate ya caregiving from 2017 niguo ngituritie ndutite na ungikorwo wina bururi wa nakuu mabururi tigari ugaf mabururi macio mangi America UK na nakuu ri mugikiona connection ri mathe haha hindi iyo ni ngamenya kuri ngigitiga mwana ningi ni wakira ni akinenehire wina certificate kana diploma kana ndina certificate uhega course mundu athomaga uko niko ndahereirwo certificate ya caregiving okay na urwa murwaru andu akuru ciana ciena special needs okay ndi ndacama ina special need ya ciana jamanitie na atumia akuru kana rĩngĩ rĩu murwaru bedridden na murwaru bedridden haya so haya mother mwĩrore nĩ waigua wĩra ũrĩa matha arutaga ũcio wa caregiving angĩkorwo wĩna mũndũ ũrabatara care mother is here na angĩkorwo wĩ Kenya even the better nĩgetha akĩhote gũikara na mwana wake gũkũ bũrũri-inĩ still ũngĩgua opportunity ya caregiving thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ mwĩte nĩ egwĩbanga so mother ndĩrenda ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa caregiver na of course mother nĩ egũgĩkũhe certificate yake nĩ egũgũtũmĩra certificate yake nĩgetha wone ena certificate na wĩra ũrĩa agĩthomeire na experience ĩyo ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra namba yakwa nĩ 0795 145 944 no ũmĩcokere 0795 145 944 no mũndũ ndũrenda kwa ihinda rĩrĩ mũi ingĩona mũndũ nĩngĩ no ũthũire kwendwo wakĩona kuma 2018 rĩ nona rĩu I'm lonely ndirĩ na mũndũ for now no rĩu ndũkwenda kĩorimũ ndehe rĩu nĩ mũndũ ndagoke na maũndũ ma bote nĩ oke na kagwo ningĩona mũthuri mũthuri serious mũthuri focused no ũhike no ũhike nĩ wonaga ta aciari aku makuohire all these years nĩ wonaga ta marega kĩhingo kĩrĩa ta maunjugire reke njuge waku wa wendo reke njuge hau ndingĩkĩra mũno tondũ actually ona nao thaa ici mũthuri ũcio rĩ ti atĩ nĩ ũrĩa thaa icio no ũngĩmuona no uge no wende mũcokanwo ona hatarĩ na mũgambo wa aciari tondũ nĩ aingĩrĩire njohi-inĩ rĩu nginya agĩtuĩka ũkonake no wendete agĩtuĩka frustrated asa reke njikare ũguo reke njethe mwena ũngĩ koguo ũngĩona mũndũ mwega no ingĩona mũndũ mwega niĩ no hike mũndũ ũkũnyendera twana tũu twakwa na mũndũ ũra focus na mũtũrĩre ti mũndũ agoka kũnyarira ya nĩ nyendete kĩhiko mũno kagoni nĩ haita ndacamania na rĩrĩ na mũndũ serious na mũtũrĩre koguo mũndũ no ahũthĩre namba ĩyo no ahũthĩre namba ĩyo na ũkorwo wĩ serious ndũgoke ithako tondũ niĩ ndĩrakũiguĩra tha tondũ ndũgoke mũngũrũria ho
Dogo ke ithako muguru rio wathe kuwa thimu indio Ngayaro kuhe ugi eh umenye uri na ni ndi muhoi ngai muno tondu na kuunda kirutiro no ngai ya kugo we hau ukora we serious na dikwenda mundu utete mutumia asa ukwenda mundu hana te ida mundu kuithetie kana mundu gicereirwo tani gundikire mucerere yes no ti mundu utete mutumia mundu divorce no na riu hau mauta kana soka no ma soka eh kugo matawa ini wega fiu asi uko we divorce Asa. Yagi kwa ni formu ni madivosete mena ginyamaru wa madivosete. Na anyo niye. Okay. Yeah. Okay. That is okay. No tikuga. No tikujira na kanua. Kuhedani yae. Tuhedani diye. Tikuga diye. Adumane ubira mregeti umetiega. Yes. Hey, okay. Sawa. So nabaya mudogo ito. Ya mudogo ito madha. Kiri house screen ni muhuri. Rebere daya. Ni odogogwa. Ara ugano. Ni areye dia. As a care giver. As in. Kwe gym market as a caregiver kuhu ugikora we na musiari urege ni mukuru kana ni arwarire ni bedridden services ya mother isi ni ukurorera musiari usio wega kana koroti uguo ndege ni uigwete opportunity ya caregiver theini wa bururi ungikuria wikaraga here is mother ena ginya passport and experience ya kuruta nja ya bururi here she is na rohori daragetha mundu Kwa my brothers, mujitete. Kwanza kuna mtu aliniandikia message, nimesahau jina yake, nigothie weather message hiyo mother. Okay. Na ni mudhuri wa ajirite ni akuithetie mutumia. Okay. Na noede kugia na a companion. Okay. Inu wa miaka yake okuruini. Okay. Kwa giko niurerorera, we mudhuri usio niurerorera video eno. Could talk to mother. You never know. Kira exactly. Kenge siyaru. Exactly. So thank you muno mother. Niko kameda ine. Na ine dake na muno. Yeah. Ahaya. Na niwega ni kwa riria iretu ito. Na tumia ito. On the same time, leke day arie, ni the YouTube channel. Ni jara giria do. Kindly now subscribe to my YouTube channel. Jetago Martha Buru. Yoko nyonako u. One uria jara giria do. You subscribe. You like and you share. And you drop a comment so that I know you are there. Yeah. Haya. Ni to support mother. Then wa YouTube channel yake. Subscribe Martha Buru na ugithikiriria content hiyo ya rako he hau uguo. Yeah. Ena mataro maingi tondu nake kuishi kwingi kuona mengi. Thank you Martha. Na tugakwendera uhotani thiini wa muturire waku. Amen. Na tukahoya ta uria Suzi aronire mundu mwega haha na one mundu mwega. Amen. Na ni ndaiga ni thank you muno kagoni. Ngai akurathime na kwararamirie mihaka. Amen. Niguo tukahona githuri-ini gia kuririra. Ni wega. Niguo. Thank you. Haya, mwiroreri ungienda kwaraniria na metha ya Kagoni, namba ni nguhete hau ugwe ya metha ya Kagoni. Don't confuse na ya mother. Nikio ngwiraga ukamboga post ukoya na mbere ureda. Ya mother ni ngukuhete. Kwoguo akoni ya mother ureda, post woe namba ya mother Buru. Now, na yono ni ya metha ya Kagoni ni undu wa we ungienda kwaraniria na niye ungienda gucia na ithuĩ rũgano rwaku, ni we no tukwandikiire haha ũguo na ni andikitwo metha ya Kagoni. Na bako you have no reason to confuse jeta umoni kakagoni na direhoka okay roragira ni wahihinya subscribe dugetikire kwehera video ini no uta subscribeete no to likeire video no to adikire comment what is your experience especially where uraruta wira nja ya bururi Gulf US UK Europe or the Australia wherever you are mafururi mage ma Africa what is your experience kuma wathie kuruta nja wira nja ya bururi no gitiga ciana what is your experience wana tunywo wana yana boyfriend we hokera aga kuonia, you know, anakufanya ile kitu. Tuandikira comment yaku, ini wa comment section. Jitawa Monica Kagoni, na ino ni metha ya Kagoni.